ripoti tuhote kumenya ni ya ale mii matura inegora ni madei ya makoleto magithaga nilio githomo migoda ine yao nigu mataukiruo igurulegie ule miwa kemerera idio nishu ire deka kukorotu inashio fertilizer ya thirikali nejega tutirale gana nayo noti ya doo the me mara kinyirero niyo na tulera mwuri mi ohareare ukehota kukoro na kirea wina kio nugu koro ukirema na uga koro wina utaidhi waku kuko tureda handu hothe mahakoro na irio nigu tukoro tutegotetia thirikari githomo giki giukite thutha wao kwaga kugetha irio jiga nukuma na ugaruruku arera uria watumire mbura kwaga kuigana na uguo irio ciao ikiumira migunda ngeomba kwamba washirika wote tuweze kusimama na wakulima tuone ni jinsi gani tutaweza kuwapa nguvu waweze kufanya mambo ya water harvesting na conservation. Manake tunajua mimea inahitaji maji, tunaweza conserve ile maji hata hivi tunapongoja El Nino ile ambayo tumeambiwa na watu wa weather tu ni njia gani tunaweza kuweka hiyo maji kwenye matangi kwenye njia zozote zile ndio kama kutakuja ukame baadaye wakulima waweze kustahimili. Alemi goko maroria thirikari kumakinyeria mai makomahotithia kulima na wona mbura ya El Nino ya ura mathomithio njira ya kungania mai niguo makahota kumahuthira thuthaini kulima ni turageria kulima no yitutarimi andeia ni turahinyiririo ni wagi wa mai ni tondu na riatwa handa mimera ituri warioka kukoira mbura nini kwarario wanini igatuika cia kuhotwo igatuika cia guthukio ni riwa kogo no tuhoe thirikari kono ihote gutu cibira marima ma mai boa hol no tuhote guteithika tuhote gwikirira urimi witu na nigetha tuteithike na mbere muno ni tuhunenda coke tuikire muhuko mbeca kuligana na arya mahibeirie urimi uyu wa kimerera kuria makoragwo makihanda mbegu iria cia tene kwaga kuhuthira dawa nduru cia kugiririria tutambi na turugi migundaini yao na fertilizer mareganira o gukorwo na irio makumbiini mao undu uria mangienda arimi aingi kuhibiria tondu arimi arya mahandite na fertilizer irio ciao riria kwagire na mbura yatinikire irio ciao ni ciomire no isi ciari ciahandetwo na thumu wa kinduire ni ciayumiririe ona ko citinaruta irio nyingi ni maronire kindu mangiria kuguo matinathinika muno ukia tutemete miti tugacoka tukarima na fertilizer iria ciracoka guthukia tiri witu tugakorwo ma mothe twacangira thaa ici ni gucoka baranginyo tuthondeke tiri witu tuthohande miti na tukorwo tukirima irio cia unduire irio iria cikoretwo cia guthondeka miri itu githomo giki giukite uriri bururi urorete gukinyaniria muthi wa irio thiini wa thi kuria muoroto ni gutabania urimi ukuhotithia arimi kuihuria makumbi thengia wa mogaruruku mariera tuthomithia andu uhoro wa kukuria irio na kukuria irio organically na gutari irio cioke si organically itegubocwo gukura especially guku kumu muno thirikari no itukenie muno ingirehe andu aingi tuteithanie nao handu ine ha Inooro TV kuma makutano deya kaunti ine ya Kiambu jetagwo Charles Gikunga wa Kariokini.